Ndirakuire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya mwaka uyu mweru tukirora uhoro wigie Ngai mutuhinguriri mirango. Ni turetikaniririe ati mwaka wa 2022 ni mwaka uria tukuona Ngai agituhingurira mirango ya uhotani, mirango ya mabataro maitu na mirango ya maundu maria mothe tukoretwo tukimwihokera twina uma na twina assurance na witikio ati Ngai ni egutuhingurira mirango yo. Na nikio turarora topic ino ya Ngai muhinguri mirango thiini wa miturire itu. Na ira ni turonire ati Ngai ni ahinguraga mirango ona riria twi thina-ini munene. Riria uraigua wi handu box-ini ni uraigua tohingiriirio ukarigwo haha ingiuma atia kwi maundu makwa mangicenjia. Na ni turonire uhoro wa ciana cia Israeli ciari ithamirio makiria around 70 years kana miaka 70 na Ngai akimatumira munabii wetagwo Ezekieli akimera nika muhingurira mirango kana nika cenjia maundu manyu mage gukorwo guo mahana na ndimuhe mwihoko na ndimuhe kirigiriro na reke ngwire ni Ngai uhinguraga mirango kinya ni amacoreire uria thutha wao gakorwo hana uria hekaru yao na itura yao rigakorwo ririega na reke ngwire Ngai na Ezekieli akimera ati ritwa riretagwo Jehova ariho. Uguo no ukorwo wi hatikaini turari horo wa kuhingurira mirango 2022 urari uri urari horo waki na niguo maundu makwo mathukite kioneki giakwa ndigwiciria Ngai ni agakihingia maundu maria ndanatanya ndigwiciria ni ngamona. Reke ngwire mandiko maratwira ati ni tukona wega wa Ngai turi bururi wa aria maturaga moyo titukuete acha twi bururi wa aria maturaga moyo. Na muthenya wa umuthi no wige vision ya maundu maria Ngai angigwikira no ria Ngai angigarura muturire waku na thina wa wihokeku wake Ngai atuike wa kuhingia undu ucio. Umuthi ndirenda turore uria Ngai ahinguraga mirango ya mabataro maitu, our needs, maundu maria tukoragwo tubatarite. Ninyendaga kwira andu ati Ngai ndangikuhe kioneki acoke akume kiria ubatairio nigetha uhingie kioneki kiu. Angikorwo undu uria ureka ni wa Ngai, reke ngwire Ngai ni akuheaga kiria giothe kibatarainie nigetha uhingie muoroto ucio. Riria waciarirwo reke ngwire kiria giothe kibatarainio nigetha muturire waku ukorwo wi successful na muturire waku ukorwo wi muturire ungigocithia Ngai na muturire urungireire na muturire utari na mathina. Ngai ni akiriricire no uria twagirwo ni gukorwo tugika ni kwihoka Ngai na kumumatha nigetha angihingura maitho maitu na nigetha tuone maundu maria tukoragwo tubatairio nimo nigetha muturire witu utuike wa kugacira. Ngai ndaheanaga kioneki hatari na kuheana mabataro maria marendekana nigetha kioneki gituike ya kuhinga. Uguo maundu maria Ngai angienda wike thini wa muturire waku already thini wa account cia matu-ini kiria giothe ubatarairio nikio ni kirekererie. The only issue ni ati ungika undu utari thini wa mubango wa Ngai na muturire waku ni uri koraga ugi struggle tondu iyo ndiari provided for. No riria urathie na njira cia uria Ngai angikorwo akibatara kiria giothe ubatairio nikio ni urendekana. Nikio Jesu riria rutwa akimera atiriri mutigatangike ngoro muririaga ki murinyuaga ki kana murihumbaga ki akimera rorai okorwo ni nyoni cia riera-ini ithe wanyu ni ciheaga kiria irenda okorwo ni mahua ni amahumbaga wega akimera ndukareke maundu maria magiaga andu a nduriri andu aria matoi Ngai matuike ma kumugia no akimera atiriri mathai uthamaki wa Ngai mbere. In other words, thini wa situation iria uri muthenya wa umuthi thini wa undu uria urahitukira matha uthamaki wa Ngai. Kumatha uthamaki wa Ngai ni gwika atia etha uria ungirehithiria Ngai ngumo na ugoci uria ungiteithia Ngai thini wa situation iria uri muthenya wa umuthi etha gitio kia Ngai inogoci wake thini wa situation yake na to uguo mathai uthamaki wa Ngai na uthingu waguo. Uthingu ni gwika undu uria uramenya ni uguteithia Ngai kana ni urathie na njira ya Ngai. Matha uthamaki wa Ngai na uthingu waguo na maundu maria mothe ubatairio nimo nimegutuika ma kuongererwo. Uguo niguo Jesu
omĩrĩirie arutwo ake. In other words, ameraga atĩa? Maũndũ macio mangĩ mamũtangaga, Ngai ũrĩa wombire nyoni na akĩmĩki rĩrĩaga kĩndũ kĩna, akĩũmba mahũa na akĩmake sure marĩkoragwo mahana mũthemba, agĩkũmba nĩamenyaga kĩrĩa gĩothe ũbatairie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩakĩheanire. Our prayer kana ihoya ritũ nĩ kwĩra Ngai tũhingũre maitho nĩgetha tuone mĩrango ya provision kana ya supply ĩrĩa ũtũhingũrĩire, nĩgetha tũtigatũre tũringaringaga mĩrango ĩrĩa ĩtarĩ itũ. Tondũ tũngĩringaringa mĩrango ĩtarĩ itũ no tũtuĩke frustrated, ti tondũ Ngai ndatwendete, no tondũ nĩtũregete gũcũthĩrĩria maũndũ marĩa Ngai arenda tũtuĩke a gũkumbatĩria, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ tũtuĩke ya kũrũngĩrĩra. Maandĩko maratwĩra atĩrĩ no kũrĩa Filipi wa 4 mũraini wa 19, maandĩko mega mũno. Nake Ngai wakwa nĩ Paulo ũrera Filipi nĩarĩkiragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa gĩothe mũngĩkorwo mũbataire, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa ũrĩ riri thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai nĩarĩmũheaga kĩrĩa gĩothe mũbatarairio nĩkĩo. Reke ngwĩre my brother, when it comes to your needs, kana gwakinya ũhoro wĩgiĩ mabataro maku, Ngai nĩamoĩ. Na niĩ ndakwĩra andũ atĩ Ngai amenyire mabataro ma mũndũ ona mũndũ atarĩ aramamenya. Ũngĩririkana rũgano rwa Adamu, nĩ Ngai wamenyire njama ĩno nĩrenda mũtumia. Adamu ndarĩ handũ ahũire Ngai amuhe mũtumia. Nĩ Ngai wamenyire atĩ mũndũ nĩarabatara kĩndũ kĩna na akĩmũhingĩria. Tũraroraga ũhoro wa the Christmas story, tũkĩona atĩ ona Jesũ atarakinya handũ ha gũciarwo, Ngai nĩatũmĩte kĩ? Nĩatũmĩte ogĩ ya njata, mena surprise, tondũ Ngai nĩamenyaga kana gaka gaciarwo Herode nĩakagũrũka nende gũkoraga, na nĩmakanidi surprise ya gũthiĩ Egypt. Ũguo Ngai nĩatũmĩte andũ o mbere na akamaharĩrĩria na moke na those surprise. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ my brother na my sister, Ngai nĩoĩ kĩrĩa ũbatarainio nĩkĩo, na to kũmenya nĩatuĩkĩte wa gũkĩ-release, nĩgetha wakinya handũ hana nĩũgakĩona. Ndũgatangĩke ngoro, ndũkorwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa provision. Ngai nĩokaga na akahingũra mĩrango. Thiĩ na mbere kũmwĩhoka, thiĩ na mbere kũmũcũthĩrĩria, tondũ nĩahingũraga mĩrango ya provision thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na agatuĩka wa gũcemania na mabataro maitũ, ti kũringana na ũrĩa mahana, aca, ti kũringana na tumĩte kũ, ti kũringana na twĩtagwo atĩa, kũringana na ũtonga wake ũrĩ riri thĩinĩ wa Kristo Jesu. He mũndũ augire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩekaga atĩa? Nĩacemanagia na mabataro maitũ, no ndacemanagia na greed. God supplies for our needs, not our greeds. Na rĩu nĩ wega ona ũkĩhoya na ũkĩmatha Ngai ũndũ ũrĩa ũramũturacĩra Ngai rĩ, ũkorwo ũkĩmenya rĩrĩ nĩ ibataro ndĩnarĩo na marĩ, kana nĩ greed, kana nĩ ũregerekania na andũ arĩa angĩ, nĩ ũrenda gwĩkĩrwo tang'ania. Wakinya ũhoro wa mabataro ma day to day, tũrĩrĩaga kĩ? Tũrĩnyuaga kĩ? Tũrĩhumbaga kĩ? Ciana citũ gũthoma na kĩ? Reke ngwĩre Ngai nĩarĩhingagia mabataro macio mothe kũringana na ũtonga wake wa riri thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndũgetĩkĩre shaitani akwagithie thayũ. We ndũrĩ mwana wa ngoriai, ndũrĩ mũtumia wa ndigwa, na ndũrĩ mũndũ ũtarĩ na mũteithia. Reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai na nĩwe mũteithia witũ. Reke tũhoye. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra atĩ wĩ Ngai ũhingũraga mĩrango ya mabataro maitũ. Na rĩmwe twanaga thayũ nĩ ũndũ wĩgiĩ mabataro ma mĩtũrĩre, tũkũrĩa kĩ, tũkũnyua kĩ, tũkwĩhumba kĩ, ona kana horo wa school fees na maũndũ maingĩ marĩa makoraga andũ aku. Na nĩndĩrahoya atĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ũtũraga muoyo, na tũratwĩrire atĩ mwaka wa 2022 nĩ mwaka ũrĩa ũgũtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ ũkũhingũrĩra my brother na my sister mĩrango ya ũhotani na ya supply yaku, na nĩgetha ũtuĩke wa gũcemania na mabataro mothe marĩa marĩ namo nĩ kũrĩ amwe gatagatĩ-inĩ gaitũ meine debt kana mena mathirĩ. Mwathani mahingũrĩre mĩrango, na nĩgetha provision yaku ĩmateithie kũrĩha mathirĩ mao me mothe, na nĩgetha me mathirĩ-inĩ macio matuĩke a gũkombithia na matuĩke andũ marathimĩtwo nĩwe. Nĩ rĩngĩ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩra kiugo gĩaku. Korwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũrĩithie na tha ciaku na ũtigi waku mũthenya wĩ wothe, naguo ũhotani waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu. Thank you Waja family Ngai, I appreciate. God bless you. Thank you so much. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Nĩndĩmwendete andũ a Ngai na nĩndĩmũhoyagĩra. Nĩ mĩrango ĩrĩkũ ũratũraci Ngai akũhingũrĩre? Ndũmĩra prayer request, nĩtũkoya hamwe nawe na nĩtũkuona ũrĩa Ngai witũ angĩtwĩkĩra. Mũtindie thayũ na Ngai amwĩke wega na mũtuge asanteni sana. Rathimwo nĩ Ngai. Thank you.